Mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya Gender na Maiganania Rehema Jaldesa augĩte nĩ harĩ bata wa kũrorana na mathĩna marĩa matũngagio andũ arĩa hinyĩrĩrie ta atumia, ciana, andũ arĩa me mawathe hamwe na andũ akũrũ, na akahinyĩrĩria bata wa anyiti itemi kũnyitana nĩguo kũhukia mbara cia kĩmũciĩ, ũruithia wa airĩtu hamwe na ciana cia airĩtu kũhikithio tene. We have at the past worked together to develop a gender policy. And I'm quite excited to report that we have just been told the county has made progress. They have a gender-based violence policy. They have a social protection policy. They are in the process of developing PWD, that is disability policy. Oho nĩongereire atĩ nĩ kũroneka gatithio harĩ ũrũmbũiya wa mwana wa kahĩ ũrĩa ũroneka gũkorwo mũtiganĩrie na njĩra nene, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati mũnene. Commission is now starting to focus on male engagement because we have realized there is a serious need to engage the male child because they feel they are left out, that the country or the world has concentrated so much in empowering women that the boy child feel they are left out. Akinyita mbaru mĩario ya Jaldesa, mũnini wa gavana wa kaunti ya Isiolo James Lowassa augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ nyitanĩire na komishoni ya Gender na Maiganania nĩguo kũng'ethanĩra na kũruithio kwa airĩtu na mbara cia kĩmũciĩ, na atĩ mawatho marĩa makoretwo makĩgathĩka mbara-inĩ ĩno nĩ makoretwo magĩciara maciaro. Isiolo being mainly a pastoral community, we found that there are several factors that are contributing to gender-based violence, and we can say the cosmopolitan nature of Isiolo, all communities are included, and specifically all pastoral communities are also in Isiolo. So issues related to gender-based violence are actually in Isiolo. Atongoria aya maugĩte atĩ mbara ici icũngĩrĩirio hanene nĩ kwaga ũrũmwe mabamĩrĩ-inĩ hamwe na wongerereku wa ndigano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.